Mweri-inĩ wa kerĩ oro mwaka aciari makoragwo makĩihũria fomu cia kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ thirikari cia kaunti. Ĩndĩ rĩu namba nene ya aciari mathiĩte ona mbere na kũgirĩka kuona atĩ cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ. Gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ akiuga atĩ metereire itua rĩa igoti mweri-inĩ wa gatatũ. Waigũrũ augĩte atĩ nĩ mathire igoti-inĩ na igoti inene rĩa Naikuru nĩrĩo rĩtanyĩtwo kũheana mwerekera mweri-inĩ ũkĩte wa kana thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo kũramata kĩgĩna kĩa basarĩ. Sababu tulisimamishwa kama serikali za kaunti kupeana basari na county governments zilienda kotini kuhusu hilo jambo la basaris, na leo katika mahakama ya koti huko Nakuru jaji amesikiza kesi na amesema atapeana ruling yake mwezi wa 3 na tutangojea. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrara kama MCA guothe bũrũri-inĩ na kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Peter Njĩrũ akiuga atĩ namba nene ya aciari makoretwo makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo gũthomithia ciana ciao. Basarĩ thaici tũkorwo tũbete fomu na tũgakorwo tũbete basarĩ no bena kathĩna ke andũ me Nairobi maraikarĩre thĩ maruga andũ metagwo MCA na gavana matikabeanage basarĩ. Nake gavana witũ ndiramũrĩ na gĩtĩo tondũ nĩ aragia na president witũ, arie na president witũ etĩkĩre tũbeane basarĩ. Waigũrũ arĩtie o hĩndĩ ĩrĩa twarĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere wodi-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa augĩte atĩ tabarĩra ici nĩ irakorwo ikĩhũra mũingĩ njeki. Ndagĩka ĩno mũrenda gwĩkĩra maĩ ta kĩratina gĩkĩ nĩ mũgĩrĩte baibũ nyingĩ bandũ bau, na ndagĩka ĩno no mwaretero na madam governor etĩkĩria ciũke andũ arĩa megwĩtĩtie nĩ cire cigĩtwo barĩa nĩketha ciongerere ici mbi iria aratũbĩtũkĩirie nĩketha maĩ gũkũ tondũ twarĩkanĩire maĩ na barabara tũtige nĩ cieka atĩa nĩ cia mũndũ ũrĩa ũramũpromise rũciũ ũcio gũtĩ kũndũ ũramũtwara. Mũndũ ũrĩa ũramwĩra baibũ nĩ tha hema nĩ tha maramu nĩ tha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Inooro kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.